Akakupima sukari, akakwambia hii sukari si mzuri, utaenda wapi? Utaenda wapi? Si unaenda hospitali? Na ndio maana tunasema serikali ya Kenya imejitolea kuhakikisha ya kwamba ati andu monde mena protection, mena insurance ĩrĩa ĩkamanyitagĩrĩra rĩrĩa marwara me mĩciĩ-inĩ, mũndũ athi thibitarĩ akathondekwa. Na nĩ ndegua buria my fellow leaders mauga iko changamoto, na ndĩrauga ĩĩ, kuna shida kidogo kidogo hapa na pale, no tika twikarite Nairobi ũgu tukionaga andu nĩ marahinyĩrĩrĩka tutegwĩka kaundu. Already kaundu gaka ga cancer karathĩnagia andũ tondu mbeca itireganaga, nĩ katwetererete ĩtuĩke gazetted nĩguo mbeca cingĩbue. Already kuna committee ĩrerirwe twĩke an overhaul, tũrorie tariffs icu nĩguo mbeca wathi thibitarĩ ndũkerwo itinegana, lakini lazima tujiandikishe, no nginya twĩandĩkithie nĩguo maũndũ aya monde marekebishwa, ndũgakorwo ũtigĩtwe nja ũkĩragwo atĩ haifanyi. Na nĩ ndĩrenda kũria ateti, tusiweke siasa kwa mambo ya afya. Nĩ tũbũre siasa na maũndũ ma barabara, anga environment, anga ndũ, lakini tusiweke siasa kwa mambo ya afya. Mũtungatĩri, ona mfuasi ũmwe waku e mũrwaru hapa, hata wewe ni mgonjwa. Mtu mmoja hapa akiwa mgonjwa, hata mimi ni mgonjwa, hata MCA ni mgonjwa, kila mtu ni mgonjwa. Kwa hivyo tusiweke siasa kwa mambo ya afya, na kama kuna kitu haiendi vizuri tutarekebisha, na hiyo tumetia mikakati kuhakikisha ya kwamba o ũrĩa constitution ya Kenya yugĩte, thirikari ĩna right ya kũba andũ mao kana andũ make availability, affordability, accessibility ya healthcare, quality healthcare. Na nĩguo tũreka kaũndũ ka mbere, thibitarĩ ino irakoragwo abandi, thibitarĩ iria ciĩtagwo level 2, ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩ aba Mwea, icu thibitarĩ itiagĩrĩrĩtwe nĩ kũrĩbwa, andũ magĩrĩirwo nĩ kũthi makathondekwa. Na nĩkĩo ndĩroria ene mathibitari na nginya county government, musirudishe wagonjwa nyumbani. Korwo kuna tashwishi kidogo kana kuna maundu matekitwe matarekebishitwe thiini wa nyue SHA na ene thibitari, tutiga punish mundu uria murwaru, tondu guti murwaru wa thirikari na guti murwaru wa private. Mgonjwa ni mgonjwa. Koguo twitikire tukuje tuongee tena, kama kuna kitu hatukubaliani basi turekebishe, lakini tusirudishe wagonjwa nyumbani. Count tondu tutingikorwo ni turarutira andu wira na nginya tutingibota guka bamwe niguo twicirie buria tungikinyaniria maundu ta aya ma KEMRI na KMTC niguo tuone reality. Nĩ ndĩrenda gũkũhakikishĩra I am in the Ministry of Health. KEMRI is ongoing. My colleague PS is continuing to put budgets, na nĩ ndĩrenda tũthiĩ tũcere nĩguo tuone nĩ wĩra ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere bau. Bau bangĩ maũndũ ma KMTC, nĩ njũĩ twĩna budgets vandu, koguo nĩ ũkuona KMTC ĩkĩambĩrĩria thĩinĩ wa Kirinyaga very soon, na acu nĩmo maũndũ tũrenda gũthiĩ na mbere na kuigua. Tumekuja Twina projects tũrĩ nacio thĩinĩ wa thirikari, ingĩ cira sponsor even from the national government, ta ĩrĩa ĩmwe ĩkwĩretwo NAVCDP, ĩrĩa ĩratũteithĩrĩria gwĩka capacity building. Capacity building nĩ gũthomithia arĩmi ũhoro wa ũrĩithi, value chain ya ngũrwe ĩrĩ ĩmwe. Nĩ tũkoretwo arĩmi arĩa mekũ demand, ona yakorwo ĩtarĩ mainstream value chain iria ciĩ thĩinĩ wa NAVCDP. Challenge ĩrĩa mũno tũkoretwo twĩ nayo thĩinĩ wa ũrĩithi wa ngũrwe Nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo kuo, no mĩingĩ nĩ tũrahota kũhũrana nayo through trainings, tondũ ĩngĩ nĩ ĩrĩa ĩragwo hygienic diseases, nĩ ũndũ rĩngĩ wa housing, tũgathomithia arĩmi ũhoro wa housing, tũkamathomithia ũhoro wa biosecurity in their farms, ũrĩa mũndũ ekũhota kũiga condition cia mũgũnda wake irĩ njega nĩguo ngũrwe ciake igaikara ciĩ healthy. Then through network ĩyo twĩnayo up to the ward level, twĩna veterinary officers na nĩ twĩkaga routine vaccinations hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ necessary, na still ũhoro wa disease control, arĩmi aitũ nĩ mathomithagio about disease control na makahota kũgitĩra ngũrwe ciao igakorwo nĩ igũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Arĩmi ta ũrĩa ngugĩte nĩ tũgeragia kũmathomithia. Njĩra ĩmwe ya kũmathomithia nĩ through field days, na ta rĩu nĩ tũorganizĩte Farmers Field Day na exhibition ya thikũ 2 kũrĩa Agriculture Training Center itũ ya Murang'a ĩ kũrĩa Marĩira on 7th and 8th, na nĩ tũ invitĩte arĩmi othe gũka nĩguo mahote gũthomithio nĩ partners arĩa twĩ nao na nĩ officers aitũ. Farmers Choice. Tunashukuru sana kwa wote hapa. Acres of land. I heard Simon talk about we need a lot of aeration. I introduced a ball that. Then I Not just about financing. We sort of also started discussing about Jambo. Hamjambo. Kwani njaa imezidi? Solar, to be able to use solar energy to aerate the pigs and put something we talked about. As Farmers Choice, we are the leaders in the plus Mary, GM East. 1 1. In case you call, I don't pick, do a message. I'll come back to you because I'm, so I can teach you both in pigs and also in banking. Thank you. The quotation. So by working, like a cooperative or working chakula na tukimtunza vizuri tunapata chakula ya hali ya juu, si ni ukweli? Kuongea juu ya Farmers Choice, na kwa sababu ya hiyo nataka ni Thank you. My name is Mary Mungai. I'm the general manager in charge of a region we call. Thank you very much, Mr. Now, how do we know what we have? Because we have bought the sows locally from farmers around us. Na Farmers Choice ili tusherekee pamoja. Unajua Kenya hii na Afrika ya Mashariki Assess the application, and there is no better way as being single biggest entity in the pig industry in Kenya and in the region. Yes, you can buy what we'll call local breeds, okay? Those that we have signed, and we're trying our best to negotiate better rates for the farmers and the people who are also had come to learn, so that we are able to. But we do have an offer of buy six, we'll give you a boar free of department ili atuzungumzie juu ya kikao ya leo. Karibu Bwana Laban. Farmers Choice to be able to help us as farmers to breed in. I came together with Paul Duarte is the head of credit, and he's also a pig farmer. Na wakurugenzi tutapata. We do sell Halo, halo, wakulima msichoke tafadhali, karibuni ili tumalize. Farm as a business is also safe. So we are also there's also finance. Yeah. Yeah. Everything's becoming a little bit rush, rush, rush now. Now you would to buy the F1s. Okay, I will give you my number. It's 21,000. See you later. 21? 21,000. Very clean, very calm. So if you know the character traits were different, then Tumekuja pamoja na madaktari wa binadamu, madaktari wa wanyama na watu wa environment ama mazingira, ili tujadiliane, tuone mbinu ile tunaweza zuia magonjwa kutoka kwa environment ama kutokea wanyama isifike kwa binadamu. In a nutshell, hiyo ndio kitu tunafanya kama GOHA, na ni vitu mbili tunasherekea. Ya kwanza tunasherekea ya kwamba ule mnyama anayeitwa nguruwe anatusaidia na chakula na chakula ya hali ya juu, ile inatusaidia kuwa na food security mzuri na inahakikisha tumepata chakula ya hali ya juu na chakula bora ili tukuwe na afya mzuri. Ya pili, ule mnyama pia ako na mahitaji yake, tunaita masilahi ama welfare, the welfare. Ni muhimu tujue kama wakulima ni vipi na ni mbinu gani tutatumia kuhakikisha kwamba ule mnyama pia mahitaji yake yametimizwa, na kutokana na maslahi ya wanyama tunasema ni vitu tatu ama nne muhimu. Ya kwanza, lazima alishwe vizuri na apate maji ya hali ya juu, maji safi na maji bora. Magonjwa kadha wa kadha, lakini ile muhimu sana ni ugonjwa inaletwa na worms na kitu tunaita tapeworm. Ile ugonjwa inaitwa cysticercosis, inaweza toka kwa mnyama na tusipofanya meat inspection vizuri na tukahakikisha kwamba tumeangalia ile production system yetu vizuri, hiyo ugonjwa inaweza enda kwa binadamu na italeta ugonjwa tunaita hydatidosis. Lakini kwa sababu tunafundisha wakulima vizuri na tunatumia, tuko na mbinu na washikadau kama Farmers Choice, iko vile tunaweza zuia ile ugonjwa na kuhakikisha kwamba haifiki kwa binadamu, especially kama wakati tunachinja ule nguruwe tukifanya meat inspection vizuri.